ikudikia tumia makoretwo magicokania ni wa kwaga ciana na marikite kinya thini wa goko studio na ngwambiria na mundu gwitwo Esther niwe murugamiri wa ikudikia Elohim mwega uhoro waku korage tigera na goko ni mucie Utadiretiira mwega kwasio uhoro waku ya ngari ngafio ngari hana atia ngari ni mwega fio wa ngari kwa nyiniko bitone gatodo Ndukoria kiunjoragia tondu kindi wajira ni kurarakaga ndukanagerie kuhana atia kwega muno nigoda riri nigoda kuria uhoro wa gikundi giki wakamira tuka tumenye muturire wanyu nginya ni mutugira kinya haha we kwanyu no gatundu kana igatanga habeta gwatia kihumbu-ini niki wikaga kwandikwo uguo wi wira-ini wi mwandike no kirongiwa ruthi na tuwe naguo ngiga niki no mwana tu okwaga mwana ona wewe ukiga wewe niki wikaga wangari ndi wa ifarua haria kionekera no gacoko gakorwo ina thina cia kwaga mwana wamenyire ina thina wa kwaga mwana kahinda kariko kana miaka ta igana mithiru kendo 16 years miaka 16 uturite wirete mwana ndarioka niro wahika nihikite na gauma nihikite no kauma wahikite miaka igana ngoda ututaririe kuma uhoro waku wa thina wiki hiko wahikire ri wekere miaka igana uguo Ebiga dahikire dena 18 years miaka 18 dena 18 years age wena miaka 18 so gikinya 22 hau niho ndambirie kuona aria twahikanĩire amwe mena twana twĩrĩ ona okorwo ndarĩ na twĩrĩ na kanene ngĩambia gwĩciria mũrĩa nini rĩmwe mũtiĩciragia na ihenya nĩ hinya gwĩciria atĩ wĩna thĩna so ngĩambia kwĩra mũthuri wakwa na nĩ maragĩire kana kangĩ kwagĩo kana tũgathiĩ tũgakenerera ithuĩ ona tũtirĩ na ruo no ndieciragia atĩ nĩ thĩna wĩho rĩrĩa ndonire rĩu ndakinya mĩaka 22 ngĩka mathabu 18 19 20 21 rĩu hau noho nginya aciari na andũ anyu mambagia gũkwĩra atĩ aiwe nawe tia gũthimĩra ũguo ũrathimĩra rehe kĩ ũrehere kamũndũ kamaugire mũhurũke nginya rĩ nona nĩ tũmĩario twatheria gũikio tũthecagĩrwo marona ũrĩa kanini ningĩ mainũka ta Christmas one ingĩ kwĩna get together kaigua nĩkĩ kaĩ ũrakĩenda ng'ani ũrĩre magũrũ no igua wakiuga ng'ani ũrĩre magũrũ no igua oiga mũciari rĩngĩ wa mũthuri kana ona mũciari waku nĩegũkũria ta wakigire njũrĩre magũrũ nona rĩu nĩ gũthethũrwo ũrathethũrwo na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũkwĩra mũndũ atĩrĩrĩ nĩ tũkũmenya nĩ atĩa so magũtua nĩ kĩndũ ũhũthĩraga nĩkĩo no rĩu wendo ona ndũreciria ũguo in fact nini nĩ mũũru na nĩ mwega tondũ kwa mũndũ nĩ amenyaga tene ũngĩambagia nditio tene although ũhoro wa kwaga mwana nĩ ta mũrimũ nona nĩ ta mũrimũ nĩ ta mĩrimũ ĩno ĩngĩ rĩu rĩ waikara mĩaka igana ũngĩka rĩu wona piũ rĩu gũtirĩ hoteka kĩnjĩrĩra mĩaka ĩna nĩguo ndambirie gũsense nĩ ndĩnjai tondũ nona arĩa mohikanĩire nao rĩngĩ gwĩ sister yaku wahika thutha waku kana kwĩ brother yaku wahikania thutha waku na aciara kambia kũrigwo karĩ kĩni no ndũrona ta he thĩna tondũ rĩngĩ ũkũrĩte ũtarĩ wona mũtumia ũtarĩ mwana so ndũĩ nĩ kũrĩ thĩna wa kwaga mwana ũgĩthiĩ ũguo yani mũge nake rĩu kwanja kũigua nĩ aratwa ngoro rĩu ona ndangĩgĩkua atikua makua wambia gũkũra mũthuri ndanotire no akũmĩrĩrie no ũkĩingĩra kaburi hĩndĩ ĩyo nĩguo agakuonia ndũrĩ tondũ we nĩ ũkĩigua mũthuri ndakũraga ũkiuga ona akũra physically kuona akĩoneka no mĩkĩre hakĩra maũndũ angĩkorwo no ona agĩkinya 70 arĩ o sawa rĩ hĩndĩ wake nowe mũtumia nĩwe ũrakũra tondũ nĩwe ũratara ndorete menopause ũguo nĩ ngũrire ũkaigua atĩ ai nĩkĩ mũndũ nĩkĩ kahikirie ndume ĩngĩ no ndũmũragia ũguo atakĩrĩ thiri no ũraririo ũkĩiguaga ũmĩaria ũrario ũkaigua atakĩrĩ thiri kĩgambĩndĩka kwĩ Esther mĩario teno nĩ ũmĩiguaga mũno na mũndũ agaturwo mũno rĩu yaragia ũkũ society-inĩ tũrũkĩte tukamakaiga ũcio na rĩngĩ nĩ he mũndũ fulani ũkũĩ no akĩenda kũrerĩria no nginya akuorote
nigetha umenyekana yani mundu wina wonje cio niamenyekanaga raithi muno ona ore wihithite opure ni oikaine ni andu ngiri nyingi muno we na maisha maku makoretwo wi kihiko-ini we ni ndi kihiko-ini na riu ri wi kihiko-ini ri muthuri arauga atia wikarite na kihiko-ini miaka igana 17 miaka 17 na ndina muragia kana na muthe arauga atia muthe mathia rimwe magakena ringi ugokokerwa asa muturire ni uranogia yani wikaraga maica katari maku ona ndirigithania na mundu uria ungi wina mwana ri ukona maica ma matinjagirire nima nginya wakinya handu ukona kongitenga wikaraga wika niki twakinyira handu tugicokanirira ta njira atiriri urucini muthuri akaima mukenu ona mugatigana mukenu hwaini agicoka ri igire ana ndarenda nginya gukwariria aroka akorora na kuja ndramenya we niki akaingira nyumba na ndethi gutire okacundita ugitiri no kwirorera TV atiri undu ungi na gutiri undu mwekanite no ri wamukinyira muno ri ukaigwa no undu uri uramuruma we ni urakuruma wina pressure ya kuja nake ni uramuruma no ndihota kunuma na ndihota kumuria na nikiuria rumu ikaraga uguo wangari mundu tari mwana mwirite tari mwana ritawe aiguaga nuthu ona ni ta hatari ona ti nuthu ni furati serious taru riu ndeka ngwira riu nani thaici thaici kihiko ni githiru ndiri mwana na muthuri yes kihiko na muthuri na mutumia niguo na ciana riu hatire mwana hatire muthuri no ucio wangari ukiri haha wangari ni uratwariria hau ni kwitikira ukeyumio kauga yes muturire no wakwa na Ngai no riu tigwitikirwo no kana ndo kinya we ni wiregaga tigana Ngai okire haria wana thie thio kaigwa no wathie thio uturo-ini waku ni tari akajiga dana kora ndethe muno ukaigwa fiu wana na uturo kuko gitu gicoka twambia riu kuhuthira gacibũ ici na tutirenda kuonania maithori tutirenda kuonania maithori tondu turirite magathira nĩtũbatiĩ twambaga kũrĩra twathikia maini tukarĩra ũthiĩ turarĩria ũrĩa wonete ũritũ wiki ĩyo ũkaigua ũkaririkana ũcio mũini ũrainaga atĩ ũkaririkana handũ hau handũ hau ithuĩ tukajuĩrĩire atiriri Esther na ni wega muno tukiaria ni kwaria turaria nigetha tucarie kihonia na utika kihonia na njira ikiritu ndio mwacemania kiama-ini ri uria woka mugeni mumwiraga atia wewe akamba gutheka okaga agatheka ona hadi handu ta haha akoria haia kaithato ci nyingi mwathani rĩu tugakĩgwana mĩtheko tondũ rĩu ithuothe rĩ gũtirĩ ũngĩigua ũru tondũ gũtirĩ ũkĩrĩte kĩ ũrĩa ũngĩ ithuothe twĩ same koguo nyuĩ kĩhiko-inĩ kĩanyu rĩrĩa mwĩ mũcemanio-inĩ rĩrĩa mũcemanio kĩrĩa nĩ gũthiĩ mwĩ mũciĩ hĩndĩ ĩyo no ngĩũka hau nawe nĩ ũkwenjoy we twambĩthĩca waiguaga atĩa Wangari mwathani ndũkire na uthia akoria ati we tugagikugira ri kana wendeire tugakugira mosa ri ni ndau tondu maragia uru computer na mundu ndakuigua ni mundu kinya ndamenya ciugo cio niratheca mundu ndaramaindi wagite guciara niki na we nginya arahuthira ndawa nigetha ndagaciare uyu uraremwo atia akuguthira mundu mugima biũ muciari utangicokeria kiugo agikwira ati nile no mo ciugo no tangitamuka haya riu ri gugituikaga atiriri na reke twarie ni kwaria turaria tondu maundu ma twaga kumaria ri ni mo muragerera atika atiriri ati muthuri angigwa wake gutiragio kana yeri agucaria na hau nja ne ba guthi gwithima ni ru mundu ne ba guthi gwithima kamenya kana ni we na thina kana riu he mutumia hena thina katobire na Wangari mutumia maita mingi ni twihokekaga na mutumia ngociria ngagatu itu ya guthie nja ni akoragwo agereire kundu kunene muno tondu ndu nginya we nona yani ni undu muritu na ni undu wezizi he mutumia kugo mutumia agikamenya ndari mwana wa mbere amba akwirwo ni andu uwe ona ni hinya kwamba kumenya ati nduri
ugacoka waugiririo nĩ andũ mũno ũgathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ agakwĩra wĩna thĩna mũno ona akwĩra ti ingĩ makwĩra ndũngĩgĩa akwĩra tũngĩgwĩka tũngĩgũthĩnja nĩ ũkũgĩa ũgageterera ndũragĩa wona ugaikara angĩkorwo nginya ũmũthĩ ndũngĩnjĩra ndikũgĩa niĩ njũĩ no ngagĩa koguo mũtumia akuaga ona matanya ma kũgĩa mwana gũtirĩ mũtumia ona ũrĩa ũrathiĩ ona mũtirima atarĩ mwana ekĩrwo kaburi nĩguo etĩkagia na nĩma marũgamaga ona kiugo Sara Ibrahimu Hana marathimirwo marĩ akũrũ so aminaga ona akinyĩtie ndagĩka ya mũico ĩrĩa kwĩragwo atĩ menopause atĩrĩu ona ndarĩ ona kinya bibi ona wa mũtumia oĩ Ngai no aringe kĩama nĩkĩ tondũ wewe yani gũtirĩ mũndũ hakiri ciake na meciria make moĩ nĩ thata gũtirĩ reke njĩke kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ thĩna wa kũnjuga nĩkĩ thĩna wa kwaga mwana rĩ waimanire na kĩ ũngĩtua kuga tondũ ningĩ nĩ gĩthĩte kwĩ ndagĩtarĩ na maũndũ maingĩ rĩu moerwo na no tuge consultant niĩ ndathire kwĩ ndagĩtarĩ ngathi kũrĩ ũyũ mũndũ ũrĩmbaga kũhũrwo mbica ĩngĩruo biũ ũngĩigua kũgũrũka mbica ĩruo mũno rĩu nĩ akũruta thĩna waku wothe thĩinĩ wa mwĩrĩ kehũra gũkũ angĩkorwo handũ tegeta kuga nĩ sawa no ĩruo mũno no onayo ima-rĩ nderuo ndirĩ na thĩna no nginya mũgĩthimwo na partner yaku nake akĩrwo ro ũguo rĩu nĩ tũgĩikara ta twĩ nduma-inĩ tukiuma kũrĩ ũcio tũgĩthiĩ kũrĩ nĩ tũthiĩte kwĩ Ngai na ithathatũ gynecologist atandatũ othe marutagwo riboti atĩ mũtirĩ na thĩna rĩu ũkiuga hatirĩ handũ ũrĩ wahĩngĩcana aca na rĩu ndũgĩkĩenda kuga ka mũthenya kĩrĩa kĩrora kana kaĩ o mũthenya arĩ kana na hau niĩ ndirĩ ndaigua aca niĩ ndirĩ ndamũgiri gũthiĩ hapana nĩ hakinya handũ keĩtĩkĩra nginya ũkaiga na ngenda athiĩ agĩeka nawe nĩ sawa hakinya handũ mwaragia mwĩ nake mũkaria mũkorania atĩrĩrĩ rĩu tũgwĩka atĩa rĩu mũndũ amwe rĩu ũtamũkaga ũtamũke atĩrĩrĩ we ũrĩa ũkwenda wĩke tondũ no ndũngĩ ona watũra hau ndũrĩ no ndũngĩ ũrĩa erirĩte no ageka kana ũrĩa ndĩrirĩte niĩ hakwa no ngeka gũtirĩ ũndũ ũtarĩ nĩ ngũkorwo ngĩthoma nĩ ngwenda mũndũ mĩrenda ciũria cianyu kana woni wanyu nĩguo ndĩrĩkĩte na mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mũtumia ũyũ gwĩtwo Esther arũgamagĩrĩra gĩkundi gĩtagwo Elohim nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩrũmbũyagia atumia arĩa matagĩaga ciana methondekete me gĩkundi nĩ ũndũ wa kũnyararwo nĩ inyuĩ mwĩna twana na muonaga tarĩ o kawaida kwĩ mũndũ ũtarĩ mwana na ti mahĩtia make na ti Ngai arumire na ti gwĩkekaga ũru atĩ nĩgetha akaga mwana wee ũgatũra ũmũnyũragia rĩu makorwo no macaririe handũ mathiĩ methondeke gakundi kao magerie gũcaria gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ na nĩ njũĩ hati harĩa we na mũndũ atĩ nĩũramenya kĩrĩa mũndũ aragerera githĩ tiguo wa Ngarĩ ndũngĩra mũndũ atĩ nĩũrahota gwĩkĩra magũrũ-inĩ make kũgĩa mwana harĩ kwaga kũgĩa mwana harĩ mũtumia nĩ kĩndũ kĩa thĩna mũno na kaba age kĩndũ na kaba kwaga kũgũrũ tarĩu kĩonje in fact tarĩu mũnona kaĩ mũtumia mũthaka pastor mũrehaga haha mũrataitũ mũno mwĩrĩgĩte kũrũgama nake haha atĩ rĩu ena kĩratũ gĩkinyĩte haha ũcio ona ti wathe ĩto arahunjia mena ciana ũcio nĩ gĩtonga kĩrĩa kĩnene no ndauga amũkiuga atĩ wena wathe ũrĩkũ ta rĩu niĩ thaa ici Ngai angĩhe mĩaka nginyie mĩaka 70 kana 80 itarĩ mwana weciria ngakorwo ndĩ mũthĩni wĩigana atĩa tondũ no ngiri andũ aitũ nona mũndũ gĩkũrora twĩrĩgĩte gũthikĩrwo tũngĩmeta mami mũnini nĩ batha ũngĩ batha ũcio ndiũ ũrĩa eciririe akĩrĩra akiugaga cai Ngai tondũ mamuona atiga twana niĩ ndiũ ũrĩa batha ũcio eciririe ndiũ kana nake ekĩrire kĩratũ-inĩ atĩ ndarĩ ndiũĩ ndiamenyire ona ũmũthĩ ciugo icio ciake nĩ indĩaga akiuga korwo kwĩ mũthĩni nĩ mũtumia ũtarĩ mwana tondũ wake haya thaa ici gĩkĩonje onakorwo nĩ amathiaga na magũrũ na moko na wĩna twana twaku thaa ici ona ũngĩkorwo ũtarĩ kĩndũ na nĩ ũrathomithia twana tũu twaku rũciũ mwana ũcio no atuĩke mũndũ mũnene mũno na agakũruta thĩna-inĩ rĩu niĩ thaa ici ona ingĩiga kĩndũ ngũre nĩmo nĩ kwĩgĩrĩra kĩndũ nduka-inĩ ida ndĩ mũrwaru kana nĩ gũkũra itangĩta kana kene na hau ũka ũngĩrĩre gũtirĩ mwana ũngĩ nyuma na thome atĩ mami
Rune ruo rutangĩiguanĩrwo ona ũngĩtinda ũkĩnjĩra na tini ĩtarĩ tũgũkaga tũkĩaragia no he mũtumia ũngĩ ũrarĩ mũkũrũ etagwo Cucu Tabitha arĩ na akũrinũ atũrĩte mũkũrinũ Cucu ũcio arakuire na ruo rwatũrĩaga tũrĩ kĩama-inĩ tondũ aratire tũrĩ o kĩama-inĩ Cucu ũcio aikarĩte maica mega no nĩma nĩaragĩkũrire na aratuĩka ndarĩ mwana na ndarĩ no ndagĩka mũico arehagwo nĩ twana twa primary anyitanĩirwo gũkũ thibitarĩ akoretwo rĩu nona haraganĩte na kũu na arutirwo nĩ andũ ake gwake mendia nyũmba yake mamũhĩ mathiĩ magaikare nake nĩguo nĩ mendie gwake tũcayaca tũtũ tũheanagwo twa akũrũ moya kandi yake magĩra matikũmũhe ona irio cia kũrĩa na tondũ ndarĩ na hinya-rĩ na ndarĩ wake ũkũmuma na njĩra mũndũ aragĩrio nĩ mwana wake-rĩ wĩke atĩa Esther ngũkĩra rũcinĩ gĩkore wĩ mũritũ ũngĩka atĩa nĩingĩamba gwĩka mũcemanio wa gũcokeria Ngai ngatho especially ngĩta nginya thĩ ĩrĩa yananyarara mũno okĩone ũrĩa Ngai ekaga koguo rũgano rwa Penina na Hana rũkorwo rũrĩ rũgano rũritũ mũno kũrĩ we rũkorwo nĩ rũgano rũritũ mũno rũthomaga tarĩ ingĩigua rũgĩthomwo nyambaga kwehera nĩkĩ ũgũkĩrĩra ona kũnyũrũria nĩ kuga atĩa ona tarĩu harĩa ndĩrarĩira wĩra-inĩ-rĩ he mũndũ tu ũrahutirio nĩ Ngai aranjia kũhunjia ũhoro ũcio niĩ ndĩreheririo kahora tondũ njiguaga maithori na ndagĩka mũico no ndĩrathire harĩa ndĩrathire ndĩrarĩra tondũ wĩyũragia kandarumire Ngai ũrĩkũ ugakorwo wĩ hatĩka-inĩ nene mũno solution yaku ya kũgĩa mwana yake mĩtambo rĩu thutha nĩ ĩrĩkũ kana rĩu ũngĩenda kũgĩa mwana nĩ atĩa ũngĩka solution ĩrĩa rĩu twĩnayo kwa ihinda rĩrĩ nĩ IVF nĩ harĩa ĩna mbeca nyingĩ na nĩkĩo tũcokanĩrĩire twethe ũteithio na tũkaĩre thirikari ĩingĩrĩre ũndũ ũyũ o ta ũrĩa Margaret Kenyatta ekire Beyond Zero na ithuĩ atũririkane na aririkane kĩrĩro gĩkĩ gĩa atumia matarĩ ciana IVF nĩ goro ĩrĩ nĩ 400,000 nĩ kũgĩa mwana waku kũgĩa mwana waku tatarĩria hiĩ mũtumia ũrĩa ũtaramenya IVF nĩ kuga atĩ IVF nĩ ndũ IVF mũthiaga na mũthuri waku mũgathimwo mũtumia athimagwo kana ena matumbĩ nake mũthuri agathimwo kana mbegũ ciake nĩ njega cioneka nĩ njega mũgakĩrĩha mũkarutwo cigaikio incubator-inĩ ciakũra 3 days or 4 days nĩ kũrĩ indo irindagwo thikũ ithatũ inya rĩu mũtumia ũgetwo ũgekĩrwo ũgekĩrwo mwĩrĩ ũkamĩkua nda ya kawaida nda ya kawaida mwana wa kawaida wa mũciara nĩ ũkũmwongithia yarĩa matarĩ na kĩrĩa na nyũmba ya mwana ũngĩ makorwo matarĩ nyũmba ya mwana mũndũ ũtarĩ na uterus gwĩciria no ethe mũndũ amũkuĩre ĩtagwo surrogate angĩkorwo ndegũkĩenda kũ-adapt mwana no rĩu handũ hakinyaga no adapt tondũ rĩngĩ ndũrĩ na umbu no angĩkorwo ndũrenda infact reke ngwĩre ona ũngĩheo mwana wene ona tarĩu my sister agĩe maternity uge ndegũkona nĩ njiguaga atĩ mũndũ aciaragĩrwo akarega gũkarora nĩge no akaririkana yani ũkaga ona ũrĩa ndĩkaigĩte kai gakira kauga nona kũgucania kwa thakame ya mwana na nyina ndwarara kuo na we nĩ ũrerire mwana ũtarĩ we nĩ ũrerire no noigua nĩ akũrĩraga wĩna nĩ nyina atĩ nĩ thakame-rĩ nĩkĩo mwana akira so ona ũngĩkwo atĩ gatingĩtuĩka gaku ũguo tarĩu we nĩ ũrĩ twana wĩikaraga natuo niĩ nĩ ndĩ twana njikaraga natuo tũigana twĩrĩ no ndũrũhĩndĩ rũrũ wona nĩ twaku ndingĩenda manjĩte mami ndĩmeraga tata ona ũngĩũka kũu ũkũigua makĩnjĩta tata tondũ ona manjĩta mami-rĩ nĩ ihinda rĩu no ndaima ngĩti-inĩ ndĩrĩona kĩndũ kĩngĩ ngwamũkĩra na kũu nja na nĩkĩo ndigagĩrĩria kũrũmwo na kũnyararwo nĩ andũ kana kũrwo ũretwo mami na ciana ti ciaku reke mamenyete nĩ kũnjĩtaga tata ona mũthuri angĩgũsapoti atĩ ndũrĩ hĩndĩ angĩhota kũingĩra meciria-inĩ maku aigue ruo rũrĩa ũragera mau nĩ maheni kũu nĩ kũhenio na infact ona arĩa twĩnao ndĩmeraga korwo kwahoteka ĩkĩrwo okorwo nĩ ũkagĩa kau kangĩ-rĩ gagĩtuĩka nĩ karahingũrire njĩra nona ka mbere nĩ wekĩrirwo reke maugage rĩngĩ ona twa-adapt ciana maugaga nĩ tũragũrire ciana ĩkĩrwo mauga nĩ arekĩrirwo kana gakĩ ka mĩberethi kau kangĩ Ngai ateme njĩra goke no makauga no atĩ wĩrwo nĩ mũthuri nĩ tweterere Ngai egweterera ihinda rĩaku rĩa gũkorogocokana
na no akoya akoya wena ciana igiri kana ithatu agirwo gakana no agakorwo ari ithe wa ciana no we nduri hindi ona ungikahikio kundu kwina ciana tari turigite guthika mutumia ungi na guku Gatanga ndari mwana ari na miaka 60 mutumia ucio ndakuire ni kindu kingi akire ni stress na arahikite miaka ino eri no hiki muthaka muno ohikio athie kuria nyaciara we akimumena na muirue ciana nacio cia muthuri uyu ikiambia kumuruma na no ni nyina okuite no agithie ku mamwitaga mami njega muno no bithi no time ndamenyire uria muthako wa mugarurukire ritwa riria thaka rikiingira na gutire ritwa riruo tariu weta mundu thata ya ndire riu no wale no nyende kumenya riu nyire ku kiambiriria atirire ngorie ungikora we muritu ungika atia taru kira rucio cine wigwe we nako Yesu wa Nazareti ona igikiamba kurigwo kana kuhoya kana kurira iyana nai gutukanirwo nda ingietha haria hena gacumbiri iguru nyambe haice hau iguru handu giothe ngikuona ni no ngithi kwa njokirira onanagia githaka ngai kira ginya night dress nigetha hakoneka hena ki twamirĩria mutumia ũrakurora we muciĩ ũraigua angĩmũkora atĩa angĩmũnjeigu kĩama kĩanyu atĩa angĩũka atĩa niĩ no njĩre mutumia wothe wĩ Kenya yothe niĩ ndikarĩrie tu wĩ Kiambu kana Murang'a tondũ nĩo twĩ nao mutumia wothe wĩ Kenya handũ yarũma Elohim Group eke twĩtanaga sisters tondũ nĩ andũ either kana we nĩ fallopian tube kana nĩ ndũ ũrwarĩte bora we ndũrĩ wĩna thĩna wa kwaga mwana twĩ sisters koguo ruo rũrĩa niĩ ndĩ naruo nĩruo wĩ naruo tũjoin harĩa ngateithĩkĩra nĩho gateithĩkĩra na woka ruo rũu wĩ naruo ruo rũu ona warumwo mũthĩ gũgĩkinya Sunday nĩ ũkahona tondũ ũkũrumwo ũkore we ũretirwo thata we nawe woherio ũkagĩrwo mocarĩ we nawe ũrorio ũgaciara wakua nona so ciugo icio tũkaga tũgacirehe ciothe metha-inĩ ũkoria we ũngĩtwo ũũ no ũrĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ ũgakora ciothe nĩ nditũ no rĩngĩ we warumwo ũrakuĩte atĩa ũgakora andũ mena answers yani mĩrimũ mĩingĩ no nĩ ya irumi nona koguo twacemania tũciaga tũkahoya tũkaina mũndũ ukiuma kũu maru we mũndũ ũngĩ rĩu ona wakuania mangĩ wiki ĩngĩ ng'ima at least nĩ gũkorwo wĩkĩte atĩa ũhũthĩirwo koguo nĩ matũjoin twĩciranie nona tondũ rĩu ona tũraugĩte ona nĩ kaba tũgĩcanjage 10 wa kĩbaũ tũgagĩkĩrithia ũmwe ũrĩa ũkũhoteka na ũrenda 400 400 no hĩndĩ ĩyo gwĩte cingĩ gũkũhũthĩra ta 10,000 hĩndĩ ĩyo yekĩrwo nĩ ũrakĩbatara kũrorwo nona no gũkorwo na mũirĩtu wa wĩra rĩngĩ gũkorwo ndũrĩ na kawĩra nĩ gũkĩbatara kawĩra tondũ ĩthiĩ kĩbarũa ona rĩu mũtumia ũhanda nĩ akorwo na tũ-complication tũngĩ ĩthiĩ rĩngĩ gũcimba okorwo nĩ gũcimba ũcimbaga nona koguo nĩ haba tiga 400 koguo hena mbeca ingĩ igũrũ rĩu rĩ thĩna ũngĩ ndona rĩ athuri angĩmenya gwake gũtiragĩa ũmana no athiĩ acarie kereti nake kauga athiĩ agethire mũtumia ndangĩthiĩ ũnjĩre rĩu ndũngĩthiĩ rĩu ona matiethaga tũirĩtu methaga mũtumia wĩigĩte handũ agathiĩ akĩmũhenereria rĩngĩ ateirwo rĩngĩ na kana kamwe ona egũthiĩ ahike kũu ogaya kũgĩra nguo ĩmwe magĩthamagĩria kũu we ikaragia nyũmba we wanoga wĩeherere nĩ ruo igũrũ rwa ruo nĩ ta wĩna kĩronda mũndũ ũngĩ agoka agakumũthũra na ihiga rĩrĩa rĩtagwo rĩa nyaigũ hakaura thakame rĩu one nĩ ona ũngĩũmĩrĩrio wĩ mũnini hatirĩ kũũmĩrĩrio kwĩ hau gĩkundi gĩkĩ mũcemanagia ha mũcemanagia mũkawa wĩtagwo Alikabati ũcio wĩkũ Thika Borithi opposite hau Borithi opposite nĩngwenda hene namba yaku ya thimũ wakamenya thomete ndũmĩrĩri tondũ ndĩna ndũmĩrĩri nyingĩ mũno ndingĩhota gũthoma ciothe na nyambe ngwĩre nĩ ngũgũcũnga mũhera ndikoria mũtumia ũngĩ haha kana etagwo nyina wao ndikoria na nĩ tondũ wa inyuĩ nĩ ndamenya atĩ kũrĩ mũndũ ũrarakagwo nĩ ũndũ wa nginya mĩrĩre itũ tũraria
nginya nä horagia TV ndikaigua kä rä atä njä tagwo Nancy Wangari kana nyina wao mwathani nä acokera ciugo irio mwana na nona njä ra njä itarä na ngoro njå ndendete kå gå tha TV ä kue ngå kinyä re ngä coka ngä menyangora ndå kakä hå re ndingä kå hå ra tå cire irio nja haya namba yanyu ya thimå må ndå angä kå må kinyä ra 0725 andĩka namba ĩyo handũ nĩ namba ĩgũgũteithia 0725 671 812 nĩcokere rĩngĩ nĩgetha mũndũ tondũ niĩ mũndũ anjĩtia ngũmwĩra nĩaugĩire nĩcokere namba ĩyo niĩ nĩngũkũhe kanya 0725 671 812 na nĩkũmũkorai haya tũtũthiĩ andũ arĩa maraiga arĩa maratwĩrwo wega my sister ndarĩ mwana kuma 1994 nĩguo ahikire na mĩaka ĩna mĩthiru akĩgĩa nda ya mũkiha na eragwo nĩ mĩkiha nĩ mĩimbu angĩka atĩa nĩ Susan kuma Kiambu nda ya mũkiha nayo nĩ njũru nĩ tũrĩta gynecology ũhoro wa ciana ona ndĩkomba kũũtigithĩria kiumia gĩũkĩte ngatigĩra nĩtwarehe ndagĩtarĩ Ngai na nĩgetha ciũria ici ciothe irorio rĩ acokie hai nĩ Njeri kuma Thĩka nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa aunti yakwa no aunti wa Njeri Thĩka njĩra nĩ yakuona haya na twaria atumia acio maiguaga atĩa monete ciari mamenanĩte na ciana na ciarĩte kũrĩ mũndũ matũrĩte bara na ciana ciao thengi mũno nĩ Peter na Bita me kũrĩa bypass arĩa ona makĩrũa na ciana ciao makĩnyaraga nĩ mwana wana kwenda ngari ĩno akĩmĩtaga angana agĩtigaga kĩrumi korwo wamenya nĩ kĩhetwo nĩ Ngai we mũtumia andũ rabatara gũteithio nĩ mwana ũcio tatuonaga wĩna kĩheo hetwo ũroumwo ũroagatani ũmũthĩ ũragia narĩ ketige kũrĩkia tondũ ndiendaga kũhũthĩra ciugo ihũthĩragwo nĩ andũ atĩ narĩ korwo Ngai waheire konje tondũ ndingĩenda kĩonje no atumia aingĩ moragia narĩ korwo waheire kĩonje ndĩkĩonage hau haya we atumia acio niĩ ndĩramenya ũrĩa marauga niĩ ndaikarire mĩaka 10 nginya ngĩingatwo nĩ ithe wao aigire tũrĩ ariũ erĩ nyũmba no Ngai ndangĩtuĩka mũndũ nĩ twagĩire ndwandĩkĩte wega gĩkũyũ gĩaku gĩtirathomeka wega Njoroge those girls are very brave Ngai amarathime mũno na Ngai no amũhe mwana nĩ mũtĩkĩtie Ngai no amũhe mwana okay haya Njoroge niĩ nĩ nyingĩrĩte kĩratũ-inĩ kĩu mĩaka 7 ngathĩnjwo maita merĩ na ndĩ twana tũhĩĩ twĩrĩ na tũirĩtu twĩrĩ no mũthuri wakwa nĩ anyũmagĩrĩria mũno na ndagĩire mwana na ndagĩire mwaka na mĩaka 32 no ndanyũragio ngĩtagwo Thata na Njoroge ona rĩrĩa ndagĩire nda mambirie kuga atĩ nĩ mĩrukĩ tikĩrĩtwo koguo ũndũ ũrĩa ngwenda kwĩra atumia acio nĩ kwĩhe hinya na Ngai wanyu no arĩũka Ngai amũrathime mũno yani nginya matirĩtĩkia nĩ mwana wa he Thata ngĩciara rĩ ona wĩragwo rĩu nĩ agũtuthũka no anga nyamũ iria njiguaga cigĩaga nda arĩa makĩoya twana magate nĩ ruona kana gatetwo handũ kona nginya ngathĩti-inĩ mohoro-inĩ kana gatetwo niĩ rĩmwe nĩ hingũraga Facebook ngona rĩngĩ mũndũ apostĩte kana gatetwo wambaga kũhinga maitho ũkarĩra na tondũ rĩngĩ maneciria atĩ mũndũ agaga mwana nĩ kũruta nĩbatiĩ ona arĩa marutaga matiĩkaga na ndũngĩtinda ona ũkĩbicana na mũndũ atĩ tarĩu tũtinde tũkĩhũahũania atĩ ndiarutire we nĩ ndarutire Ngai nowe ũĩ kana ndarutire kana ndiarutire tondũ andũ aingĩ andũ aingĩ moya atĩ mũndũ agaga mwana nĩ kũruta kana nĩ waganu wekire gũtirĩ kĩndũ ta kĩu hakuna Esther nĩ atĩ ũngĩenda andũ mamenye wanyu wa andũ arĩa atumia arĩa matarĩ na ũhoti wa kũgĩa ciana nyende mamenye atĩrĩrĩ mũndũ ti kwaga agaga kũgĩa mwana na mũndũ ona ti gũkorwo ũkoragwo ahĩtĩtie nĩ gwĩkora wĩkoraga nĩkĩo kwa ihinda rĩrĩ nĩkĩo tumĩrĩte tũkĩenda ũteithio na nje o mũndũ wothe ũngĩringwo nĩ tha atũteithie nĩ tũka appreciate mũno he kiugo ugire wa Ngai atĩ mũtumia na tiga gũkorwo wĩ mũndũ ona ndiguaga hatarĩ nĩkĩo kĩngĩgũcokia muoyo kana nĩkĩo kĩngĩtũma igwe wĩ mũtumia But no okay a good for example kũrĩa atumia aingĩ single mothers ũgakora mũtumia ciana twana twĩrĩ na arathomithia ciana icio nginya university no rĩrĩa twana tũu tũkehera ona mũtumia ũcio akoragwo sana no rĩrĩa na twana hau arĩ mũtumia mũthaka either kana ena thĩna kana ndarĩ mbeca koguo no ũheo mũthuri na ndwage kũiganĩra tondũ ũngĩiganĩra no kono ũgĩe tũtana gaku ngoro nĩ yahona
kugo kugeido yo ti issue uko na muthuri utari na mwana yo ti issue kugo hari mutumia utari mwana kindu kiria kia bata muno kuheo thayo ni society kwa kwanza kurumu in-laws na sister in-laws tondu aciru nio okohe kindu kiuru thiini wa thino na mutumia utari mwana ni family kuri ohikete kuguo mundu amenyaga nganga mbute tondu kundu kuo menyagira ati ni kuri thata mundu agira atiriri mimi nilitoa mimba jana na nimesikia pain sana ndanajira litwa yake anadikira message haha ndanajira litwa yake ongerere kile kale mwiri akaheana ngia muiguirena ndio mwoka negwa ruo muno negwa ruo ngai akurekerete no lirikania ngai ti kwenda gwaku ni kurigwo ndakana kuroithie uigue ruo roro tondu ungikiro igwo rutete no ugikuire kabata nyumara mena kimetia weke ni ndo ukamenyaga tu wewe wika ndungitithokira mundu ati ni kwaga tondu ndangitikia nona we na ngoro yaku ni uwe ati hana uguo hana hivi ni thina wokire ukiaga kuno ni ndagitari kana ni thina wokire ngai egocithie naguo ni ndare muno guthoma message iria ciha tondu aingĩ kumumiria maramumiria makiugaga matigeta kwikira igitikanire matigeta kwikira magũrũ-inĩ manyu ni gutangĩiguĩrwo mundu ndũngĩiguĩra mundu no ũhenirie mundu no ũiguĩrirwo nĩ mundu mwĩkaga nake kĩama kana wĩhora kwĩrorera na ndarĩ he mundu ranjĩra ũcokere namba yaku ya thimũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia 725 671 812 cokera rĩngĩ 725 671 812 nimatuma jejie meciria makwa nimwahota ni maundu mamwe nyonaga andu magika nginya gwikira Facebook akaiga bundles of joy nimaturagia andu angĩ na ndaramenya moi moi ni mwena bundles of joy tondu uria ndĩrageria kwĩra na ndĩrageria gwĩciria society ndeba kurora ruo rwa mundu uri ungi yo ni tuyendete muno tu society ni undu rutaiguanagirwo utakiri na ruo ukigwa ruo rwako kwa mwana na wina cio ruo uguo ni atia ona kama ruo ngona kirigaruga na kirimu ota ukiri ndungimenya loko kwa maundu taru korwo ni uri sister yaku utari nuna hiyo thia na ruo ruo kamusaira kugo no igue hanini ndonga muiguira hanini no umenye uria ndĩrauga tareke murie na njĩra nguhĩ mũno mũnjokerie mũndũ na njĩra yake tondũ mũndũ wa ndũmĩra SMS anjĩra atĩ ũhoro wa kwaga mwana rĩmwe ndĩtagwo divine intervention nĩ mũthia kanitha-inĩ kũrĩa kũhoera gũitĩrĩrio maguta maũndũ ta macio nĩgetha mwana oneke deliverance iria twanekwo rĩ ona ndiũĩ ukaigua pastor munda ni guhoyanagira wona uria marehagwo TV-inĩ ndiramona ukaigua ona kabanyo no reke andu maragie yani ugathii okuo ukahoerwo ni ungi ukahoerwo yani utwaranaga wathikĩte wewe muthuri wakwa ari pastor yes ahite tuwe pastor na mwana ageka ati mwana agatũma mũtigane tondũ haya uhoro wako mundu akoragwo athiĩte ukaigua pastor na ugatengerio kũu nĩ ũraciki ukaigua ningĩ ũgatwarwo arĩ nĩ tũgeretie cio tũthiĩte cio ũngĩona mũndũ na mwana waiguaga atĩa kana gake ũguo magĩtembea nĩ ciũria wĩyũragia ukwenda ũngĩkorwo ikarĩte andũ thĩ wĩikarĩ nĩ wĩyũragia ciũria nyingĩ mũno he mundu wathomera message yo ni cibo wako uria karatina etagwo cibo mukabi wa Kayore aje he mutumia we njera thaa ici nĩ gwĩtwo ngĩthata mundu ekuruma ona no ho no kija wethaga ciugo wĩra Ngai ndũrĩria tondũ rĩu ona kana ũmũthikange no thi ũrĩhwo bado ũrĩ ũthata ndũnatiga gũtuĩka kugo na nĩ korwo Ngai no igue ruo rũu tondũ tũkĩigua atĩrĩrĩ atĩ tiga hana arumirwo rĩ no na teni na hũthĩrirwo arume hana nigetha ruo rũu no na irũmũgerethe ngoro kinya aturie maru arĩrĩre Ngai mũtumia tiga kũgĩa ciana na mĩaka igana nĩ 45
ndeigua menopause mara mauga 52 kuringanaga na mwiri waku mutikinyĩtie hau na mũkũgĩa nĩtũragĩa tũtiragĩa ona next year mũtuokaga na ciana ici na mwagĩa mũgoka haha oja we kũgĩa tũhatha tũirĩtu nake agĩe tũhatha tũhĩu kama ndeciria cia atigĩte gũthoma ciothe nĩ nyingĩ mũno andũ nĩ maingĩra iratũ-inĩ cianyu for once ndĩta na mũndũ araga ũgĩtigaga nake tika ũndũ no nĩrĩa mwaria na kanya kau mwearia nako andũ nĩ mahota kuona nĩma kũrĩ andũ angĩ marabatara kwendwo na gũtiga kũrumwo tondũ ndũĩ ũthũ nĩ thĩna ũgĩkora mũndũ wothe ũtiĩte nĩ thĩna wĩna no kũnuma ũmũthĩ wĩna mwana wa mũirĩtu ndũĩ rũciũ hatuĩka kana nĩ wethate na rũciũ ũguo njĩra mũciari we no agĩa ĩngĩ njĩra mũndũ rĩngĩ ndĩagĩra ruo mamia na rumana rĩngĩ kana cũcũ ũguo nĩ warumwo nĩ cokagia ndingĩcokia thengi mũno Esther thengi mũno Wangari nĩ ndwagĩtĩkĩra gũciana ithuĩ rũgano rwitũ kana rũgano rwanyu gũka gũciana ithuĩ na thikĩrĩria aitũ na irori rĩitũ na nĩtwakena mũno no ndakwĩra atumia arĩa magoka hakuhĩ na ndikamũria metagwo nyina wao kĩndĩ ndakwĩra nĩ ũndũ waku thengi mũno mwĩroreri wa Inooro TV harĩa hothe ũrĩ ngwĩhoka nĩ waigua rũgano rwa atumia twĩna mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩkundi gĩtagwo Elohim gĩkoragwo kũrĩa Thĩka nĩ maheana namba ya thimũ koguo nĩ ũkũkĩmarĩria ũgĩkorwo hihi ũkwenda gũkĩmateithĩrĩria nĩ waigua kũheo nyamũ kana kũheo mwana na njĩra ya IVF nĩ ciringi 400 na ingĩ matingĩkĩhota gĩkundi kĩao nĩ andũ marecarĩria na noigua rĩngĩ magĩtĩtwo nĩ athuri ao nĩ koguo mũtumia ũcio atigĩtwo arĩ wika ndathoma maũndũ maingĩ na ngwĩhoka na nĩ wathoma hĩndĩ ciothe ũgĩthiĩ kũigana maũndũ marĩa ũrathimĩtwo ririkana kwĩ mũndũ hihi ũrarigwo werega mũrathime nĩ nguga atĩa nĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji tũmanie mũthenya wa rũciũ o haha tabarĩra-inĩ ya Inooro rũcinĩ kĩa mũico Esther mũrĩ aingĩ arĩa matagĩa ciana mũno atumia aingĩ mũno kila tane nĩ kũrĩ athuri na tũrĩ arĩa cia athuri kĩndarega gũcigota cia athuri nĩ kũrĩ athuri matagĩaga ciana icio nĩ tũrĩ arĩrĩria nĩ aingĩ mũno icio nĩ tũrĩ arĩrĩria nĩgweke twarĩrĩria ũhoro wa atumia matagĩa ciana gĩtagwo Kamau wa Kang'ethe ti ta gũkũ kuma